kanyamu uyu ri kwa no igwa ria thini akangoya kwanja ni ucio thina mami mwaciarirwo na indo tutihanaga mami mwaciarirwo kuria mami mwaciarirwo kuria waciarirwo gicagire mwari na indo Asa. ugikinya handu ukihota kwirugamia na mbeca ciao ciaku itigo na mundu ucio nginya kuringana na uria atariria nginya kwao ni arogi thoguo ni murigo itigo kitu maitogwo ni anarogi cindo ni thoguo korora haya itigo ukimutwara ona ukiragwa ati kwina thuri ile ndojiraga story cia thuri atatu aria makwendaga ni itura ciria gacarure tamuciarire ni ndinatua matua no atugwo teuga atiriri tondu kwanja maitho mau make ni anyua bangi uguo niguo kuri no undu ni atiriri maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria mehokete Ngai ona ni tuika mwihokeku mangi mwihoka andu acio ure anoga hakiri undu ungi ngwicere tutu ndino gito ngithi atiriri atirwo atia kwanake wetiro atia ni Jose riu ri he undu ngwendaga kwaria naye ai no tu excuse kidogo nigetha njoke ndimutige tie thina tondu he andu njetereirwo sawa na riu ni nguhitia nitanyaji ona nijanjirie kuhitia tiari no sawa tie thina ni ngumuheka nyako ona ni ndeka ithatu ndogathi hanene atie thina riu tutingikimwira kiingire na thiini wairi moneke giki waturehera Ngai na niguo mwanake ungi atindaga akinduma kuri we wina indo mwanake ndakwira muthomu wakwa nyina amaranga kai wakigaruruka ihenya atia no wakigaruruka niki ndagaruruka ogo uma wagaruruka nje kujira uhoro wa mundu ungi tondu ona niwe wa gutiro ndira ona ti undu gwe na kuri uri kana ki ndarigwo gukuonithia kiki ni giko ati riu ndamwira aume ni ndiramuhenia ni mwega indi kota riu ni nduini ruthigingi wa gita ni atiriri we mundu ta ti mundu wa kuhikio ni mundu ta uyu mundu ta tondu ni kiekite ndirenda riri reke riu ngikuhe horo kamino ndwathikana ngikwa twathi kuhingura nyumba ya nyina amaranga ni arakirio ni mugiu urari na watu kana guku China ni ndirenda hikie kaitu gaka gaitu na ni akoi riu ri urakirakario niki na ni maire wira no ndiratindika maniro no ria tuguthirite mbeca ni makani maheni tutiguthirite mbeca he mwire tu ucio no amenya gutire kindu gia kuona kimwarumite riu ni ndikumwaga ndimwagite ni mandiroria ucio ti mundu wa kuhenererio na mbia ucio no kuiguithio tu ucio ni mundu wina mbia ciake ndugikadehere tutagukihuthira kindu ma ngaingire nyumba na atia niko kehe ngoro uguo reke ndukai riu ria ndathie gutinda ngatuiria ri ngainuka ngarario ni kindi ni riera hari maundu makinyite ni urona tukuthira mbeca ingima njirama ndirakuria ati turahuthira mbeca na gwika ati etini uguragira gacukari kwi mbeca one yaga ndimutwarire no tuthirite 50 ni nginyu kubari ni tuthirite 50 ndikana twendi na 30 na niwe njikagiria koguo ndungiuga ati ngane nguguithitie ni atiriri gakoretwo busy arafu rega gakoretwo gakiuma nja muno wa bururi kuma nja nikio ndikendete riu ri ukendete tondu wakuma kana ukendete ni tondu wa uria kari nuona kindi tukaukia na hakiri na kena miradi miega na noguo rumenye ni ndirareo nginya ni mutwe na kwaga toro ngiciria ngukaingiria box yes good na ni ngweteire nginya nyina ogu no nyina riu ndiramwira wega no kumwa ndiramwira itura ritu kwa nyina ang'ania kwena kimwana ki hau ni unaga nigetha undu uyu ria tuonana na mwari wega ri riu no kurikiriria ngarikiriria bas yeni ndukaire tu ndiko ina ndikonaga na ndikaingira ndigathuthire no ngege na gugeithithio guo kumitandao-ini no Facebook ndikabugatite biu menyaga gapostaga atia rucini hwaini gaikaraga ku gaikaraga atia karia gate maundu mothe ga post ni ndora riu he thiku riri ichi igire tu riu ngurehere uhoro wi mugima ni ukurikia mishoni tutingithie wiki ingi imwe ma please gieria nie ndiakwira ndina ngurwe ciakwa nyingi ciratangamira indo iria wina cio na kingi ndina nyumba cirarorwo na ndirabatara mutumia uroka gucirora nuna maundu macio mako mothe kau kaire tukaingira nyumba kwanza maundu maria ndigabangire ma
ndiramenya karikaraga uria kendaga uria keriragĩria riu gĩkĩ ũguo tondũ ndagĩtinda ngwetereire rĩ ũmũthĩ ndinathi harĩa thũkũmaga kĩnjikie kĩndũ kĩhe cia mũtu wa hwainĩ nĩ sawa ũkwenda cigana irio kũhota gweta niĩ ndiramenya nĩ ũnjikĩire kaũndũ kega na ndingĩkũgũithia ona icio gweta icio acha punguza hanini we nawe itigũkĩrĩkia rĩu ũgwĩka ũguo nĩ ũkũnjĩkĩrĩra kĩrĩa ũkũnjĩkĩrĩra sawa reke ngũringe inya ciĩ sawa wagĩtigario ĩmwe ikinya ithano we nawe wĩna thiena nĩguo ũrakĩgana nĩ sawa thikũ igĩrĩ amba wĩke atĩ njigue tuitui athira nĩ ũteta mũno mũndũ ũyũ sawa rĩu rĩ niĩ ndirakũringa itherũ na mũthenya wa mĩthenya tondũ nĩ kwa mũndũ nĩ magekĩka ngarara na ira na gatikahutio nĩ mũndũ ũngĩ ma gwakwa ndiro nĩ ũkũndigithia ũrimũ rĩ nawe ngai sawa mathia gatikagakenine wiki na rĩu tondũ makĩendanĩte no ũyũ ũyũ niĩ kũringana nginya ndaiguĩte ambũrũkia rĩ nĩgũte aca ndũngĩaria ũguo ũhoro wa mũndũ ndamaka nginya kũringana na ũrĩa ũthomete we gĩthomo gĩaku gĩkĩrĩ igũrũ gũkĩra ũyũ we ũraringana na mwanake ũcio wa maranga no akwĩra no tũiguane rĩu mwana just because gĩthomo gitũ nĩ kĩkinyĩte handũ gĩkanyitana rĩ to nginya gĩkorwo atĩ nĩ tũkũiguana thikũ ici gĩthomo rĩrĩ gĩthomo tũratũmĩra mbeca tũtue mbia wa irimũ ũratirĩ thiri era mwarĩguo atĩ ũtindaga akĩreka we matatũ wairimũ ndũkũhikio nĩ kamũndũ gaka kwĩna arũme mena hakiri arũme ciumbe ziko na kizuri andũ mena ithũri mami nĩ ũraigua akĩaria na mũndũ ũcio nginya kũringana na ũrĩa atarĩria nginya kwao nĩ arogi no ngomoĩ ĩni nĩ moĩ guka werĩ athĩaga orogi akoguo nĩ moĩ-inĩ na arogi a gũkũ itũũra ndeto itindikaga ta rĩu toguo rĩu maitũ guo maranga mũriũ wa maranga etagwo Toni etagwo Antoni agakĩnanio Toni nĩwe rĩu mũndũ wa type ndoro nĩ maitaipu athomeire kũ na tina ũru arĩkĩire UK gĩtagwo ndũ California Cali forward na rĩu rĩ andũ marĩ kwendana andũ marĩ at the end of the day rĩ nĩ ũrĩa niĩ ndacagũra ĩtiguo nĩ kũringana kĩrĩa niĩ ndona nwanga mwĩkĩte maũndũ maingĩ nwangĩkĩte ũndũ aca regardless nĩ ũrĩa niĩ ndona ũrĩa niĩ ndacagũra ũrĩa twaiguana niĩ ndigwĩciragia gũtũrehera kĩndũ gĩthiru ũguo kwisa kĩndũ gĩthiru ti kĩndũ gĩthiru hiyo ni choi imejaa ndoria atĩrĩ tondũ uga choi imejaa rĩ tababanua tondũ gũtirĩ hĩndĩ wairimũ nĩ mũthomu kagũrĩtio ta mathabu ũrarirĩruo na mwana ũyũ kanyamũ ũyũ rĩ kwa ũnaigua nĩ athĩnia kangoya kwanja nĩ ũcio mami mwaciarirwo na indo tũtiahanaga mami mwaciarirwo kũrĩa mami kũrĩa waciarirwo gĩcagi-rĩ mwarĩ na indo ũgĩkinya handũ ũkĩhota kwĩrũgamia na mbeca ciao ciaku ĩtiguo na cũcũ naguka nĩ magũthomithia cũcũ naguka nĩ magũthomirie ĩtiguo ngithũko yakwa thia mbere na ya kerĩ na ya gatatũ ĩtiguo ũgĩkinya harĩa wĩkinyĩtie o we mwene regardless of kĩrĩa magũthomithirie ĩtiguo we nĩwe watwarire baba mũciĩ ukiuga ũyũ nĩwe ndenyitĩra regardless of agicagi arĩa makwendaga arĩa marĩ na mĩgũnda na kũu thĩinĩ ĩtiguo nĩ mũrigo ĩtiguo ikitu maitũ guo nĩ anato gĩcindwo nĩ thoguo kũrora haya ĩtiguo ũkĩmũtwara ona ũkĩragwo atĩ kwĩna athuri ithe tũnjĩraga story cia athuri atatũ arĩa makwendaga nĩ itũũra ciria gacaru rĩ ta mũciari rĩ niĩ ndinatua matua nĩguo tũuga atĩrĩrĩ tondũ kwanja maitho mau make nĩ anyuaga bangi gacu tondũ Wanjirũ waku ndarĩ arona mũndũ rĩ ndũkĩmũhe Toni ndwiruga Njiroka ti mũthomu Ngai mwathani gĩthomo nĩkĩo tũrarora aya basi sawa gacaru we mũthomu nginya ũkarĩkia high school no kwayaga kothi kamwe tiguo ndũkĩoe Toni tondũ kũringana ũrĩa ũrona nĩ mũndũ mwega ona ũma wa irimũ aca niĩ nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ wanjũka handũ ũrĩa Toni ona nĩ kĩngwenderio Toni back to you back to the sender atĩrĩrĩ abotige ndenda kuga atĩrĩrĩ gacaru sorry na ndũkarie ũguo ũrenda kwaria ningĩ kiuga na kenda kakiaria ũguo ũhoro wa mũndũ wakwa no sawa auga atĩrĩrĩ gacaru mũndũ wendo rĩ the beauty is in the eyes of the beholder o ũrĩa mwanake ũcio rĩrĩ aikorwo nĩwe mendaine nake
no sawa ule mwe ko hiki ono wiki ni uratangatho kanitha njohero ya kere ya thimaki Gacaru ndina kiuria thina waku ni uriku muhinjire koguo ne guka kuria nemo tina uru no gwaku anoka akahoya irio nemo thimana tikiro anoka gwaku akahoya irio ona ndangioka ona ngeringa ndingehingo ndirakena ni ciuriti muracokaniria Gacaru mtumure ndakanjoke na tina uru ndagoke mundu wakwa njugaga ni ona thina na gutirangira ukitoka ota andu aria nyendete ndio tuigwana nao Gacaru hau niko igeka sorry wa irimo na ndikwaria ringi na niire ona tiga nwe wona horo cio tari munene ri ona kaida ati ndauga ni muhinju ndauga maitho make bahana mabangi ndauga ni njui kwao ni arogi ni tondu ni igua ndauga atiriri wona o maundu mana ndona uguo na wi muthomu ndona uguo ndikenjarie mami ndikwaria mwaka ndikenjarie ni ndimwire ni ndagika ati ni ndiraginya ni ndirambitie gwitia kindu gwitoni nikio ramwa ndite kindu ni atiriri ndugiuke ona kio tonio cio tondu ratiro kimwaririria ni kanu agitokereriria hadini ndugukendaga tubange mucia muonane tubange nao ndatiga kubanga twinao Gacaru tutanagibanga no ndoroete mbeca kukurigana mathabu maria urekite niriri nie uguka unyenderie muthuri utoe simply because ena idoli nie ningwitikira hanake uranyendia ndia thomo nitagaka gaku muri andu eri niraruta biacara ena mawira macio ena mawira meri erugamite uko erugamite wake muci ni gwa karaka kwa umucie gicagi ni baraka nyumba mbere ya mahiga no na ruku ndikwe kuthirira ngai mwathani akwanja kinya ene ciaku yahuthira no gathithirira kuo muri mukarara ciana na hingai kai ciathira we kai ciathira Gacaru na wewe ndirete ciana ciaku na thina itigo ndigakinya hau ikinyite makiambe makiraciria wa maitho na ari ukirie kanyamu tondu no igwaru niwe yokete cia kuracirio Gacaru ri na ti ciaku ri ira guthumburira ki ndui no ngakinywe cukari na ndio hecukari angikoro ni cukari urenda no nguhe magana meri ma cukari Gacaru muthuri itoe muthuri wakuja muthuri itoe muthuri gothi tanga saina just because nyendete saina no wa kunjurira mwanake uyu ri ona muthenya ure marokire kumenya muci na mwanake ongiri andikire 100,000 koguo ti mwanake utari kindu ndungikehe mundu ona kio nawe Gacaru mawe mweti mbeca ona ndurenda kumenya kuria ciumite ni atiri nake maituguo ni athuna muno na niguo nginya no menya kwanja ndakumiria mbeca iria iroka muci ira guthurira kana gaku ngai mwathani ugeka kathi yaku ya muico ndakuheha maiwa irimo ndakumiria njokiru ningiona ndingitonga ni thengi no nikurorira nginya riria ndikua Gacaru uramumiria na nigukuriha ndakuriha uratwe ni kumurera ora gakoiga mbia kimira iguru nikio na ndoga kundehera mbia icio Gacaru nawe rimwe ni ukoragwo ugikiria maundu wacha nawe tiga guka guthukiria muci riu tonire igua tonine wauma mwega auma munyu wa bangi auma muhinju muno ndauma na weiti etigwa kwaragia abotige ni muceke muno riu ici tondu no kwina mbeca mwena wake ri riu ni urenda ku riu ni wacenjia ikatiriri Gacaru na tafadhali mudahe ngirigire manie ndithiire manie ni ndikui umothi no giuka guku kamburira thimu ndamumiragia ri ona ndwani oga omukuite au na kiboyo gio curu ori ure to ni mwarikirie la mwekaga ni kurihwo arihagwo githio twarihagwo ndajiraga inde ndondokagira hau utathiete kio ndathiaga itathiete kio wajikaga tutu andu ngeigua thoni na kwanza ni ndatomire nginya na gwaku ciana nginya ni kenda kamaguta ciana ciaturaga ciana iriaga nginya na mbete tondu ndiari kio njere ndakoyagira cia kumai ko ni mwana wa kuigate kwani ndo manyinyi na nginya na ni sukari iyo njoero atumia gaitiko umwitiria waki nine kito gukite utagukimwitite ni ati ni Gacaru no guthukirie kundu sincerely thina wake ni uriku na acha nduite mwanake wako jo kai Umemaliza? Tumemaliza. Pole.
no kaundu ka muci tukwaragia kidogo but ni sawa no maundu mothe me sawa me sawa iko sawa usijali ni wega no ngukwiraga ati ni wega andu menda guikara uria mari na muheane gitio na Ngai amurathime mugetwana toige kunya tutano thank you muno mama nikirathimo kiu kunya tutano timu ndima ya muhira na nona ndagikube ayurite nginya guku ari ngai ngoga ni ngai ndagiguthondeka ndukake mundu kakire kiagoka guku ari 11 ndigitikira riu wanjira thongu magoka ri magoka Wednesday okay ni mwifangite na twifangite na turarugagira andu igana rimwe okay si kwani kulikuwa kunatoka watu 50 na kwetu yeah true yes that's what I mean ana yo fadhali ni aranjirire ni mwifangite ona yo mamu ni arahurire akijira ni afangite atumia na ona thire twifangite idio cia kuruga ndukiri ciumaga mwena wanyu ni yawatirira ithi twifangite na no wega mu communicate na mam kamwira tondu mundu maeni magiture magaithui anakeni tikiramenya ni atu tupate bora ni pesa bora ni muguko mumenye kira kirabatarikana ugagikineana sawa ndakena ndakena muno yes nituguthie na betu kianagire before muthenya ucio tondu hena maundu ma logistics matigarite gushira no ngari gushira no imwe tigo no imwe tigarite ngukureria atiriri by the way karanja uria wakire ari uria wa matatu ri kana atuteithie tondu riu nona thina ni kuuri ugikona matatu mundu wa matatu uria ugwitikira guka gutinda ri marahana ta marari na undu kama sinjari iyo nitapanga na yeye reti ngari ta ithatu gukana inye nitwonete ithatu plus ito nation ithatu plus ito twafata ate game wetu no matatu game gushira tuna matatu imwe ri I think iko sawa sawa thank you no ni thank you muno mama na ngakena mwanake mwenyi ona okinya ona kimwe dikirio munene ndigikurehera mundu muru kinijeni mundu muru sawa niko kimumagaria sawa thank you so much all right thank you kichoke sawa kijai kidura futa kumata ni kweli asa no gasukari ugoka nako gushira iratathi riu toka naryo ri na shukari okay sawa